Ndereti ĩgiĩ mũtaratara wa watho wa ũgima wa mwĩrĩ wa mwaka wa 2021 nĩ wambĩrĩirie kwarĩrĩrio bunge-inĩ ya bũrũri, gũkũ gĩtumũra mawoni matiganĩte kũrĩ ambunge. Kũringana na ambunge arĩa mareganĩte na mũtaratara ũyũ, maugĩte mendekithia manyiti itemi matiganĩte sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ matiakuruhanirio hĩndĩ ĩrĩa mũtaratara ũyũ wathugundagwo, na ũguo makaiga ũngĩhĩtũkio ũngĩkorwo ũgĩthiĩ mũgarũ na watho. You have ruled a number of times that a bill without public participation is as dead as the dodo. The bill before this House, Mr. Speaker, has made several proposals, Mr. Speaker, to various boards of parastatals in the health sector to be fully represented by government without any representative from the private sector or professional bodies. Ambunge ya maugĩte wona mũtaratara ũyũ wahĩtũkio, minista wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ agũkorwo na mahinya ma gwĩka mogarũrũku bodi-inĩ itiganĩte sekta-inĩ cia ũgima wa mwĩrĩ, makiuga maabitha aya magagũkorwo makĩhinyĩrĩrio na njĩra nene. Supporting to give the cabinet secretary the discretion to appoint anyone, and if you ask them, they'll say it was through referral or knowledge. That cannot be constitutional. Mr. Speaker, I urge you to save this House time and the embarrassment that might be caused even by debating this proposal. No na gũkĩrĩ ũguo, ambunge na makĩria arĩa makoragwo kamĩtĩ-inĩ ya bunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ maugĩte nĩ makuruhanirie mendekithia mao. When we called public participation, the members, all the professionals that came, there were so many issues with the ministry that what was agreed is that they sit down with the ministry and all those and bring to the committee points on which they are agreed. Then what happened? The ministry actually came with some points that were purportedly agreed. Rĩu ciama ici nĩ ciũrĩtie ambunge mateanĩrie mũtaratara ũyũ, makiuga nĩ magũkorwo makĩhinyĩrĩrĩka mũno na matigũkorwo na wa kũmatetera. Tingĩhoteka mũndũ ũtaramenya wĩra ũrĩa ũraruta akorwo nĩ arakũrora egũkũrora na njĩra ĩrĩkũ, no kĩhĩtia we mwene ndaramenya, no natwarĩrwo mahĩtia na ndoĩ ekũhota atĩa gũtua cira ũcio. Igeria rĩa ambunge rĩa kwenda mũtaratara ũyũ ũkorwo ũkĩaga gũthiĩ ithoma-inĩ rĩa kerĩ nĩ rĩringire higa thutha wa spika kuga no mũhaka ũthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ nĩguo kũheana mwerekera. We'll ask you to be able to give a ruling on the constitutionality on the public participation issue. But if it fails, then we'll have it debated on the second reading and we kill it from there. Honorable Speaker, before we kill it, we request that you murder it, Honorable Speaker. Ngiribotera Kameme TV, Rĩtũroko nĩ Wanjirũ wa Foro.